Riu nyina aja ndiwe riu ndike areka na ni wega riu umukinyeria horo cio nyina waraero ukinyeria nyina aja mwire atiriri Nairobi maisha ni kujipa. It is high time. Ajipange. Mundu ni ethaa mundu wa tuko muru. Onoko ko we serious nake. Onoko ndu serious nake. Wethe mundu wa tuko muru. Omoika umo friend zone. Aikaraga kiona atari kuno ni uramenda riku. Muigo wau umugarura geta savasi ukamuthagira ihinda tariri. Yes riu ni kuroneka wega nduri hingo ngitira ona kungithia ni kwibanga maundu ni mani kwibanga Nairobi no yendaga uguo mbea hiyo. Yes ahitianga na ngwe kari amukwa yes tiko ikara ogwe riu turaigua ati muthoni ndanoka tondu kwina mugomo wa matatu na matatu ciokaga nacio koguo na itirakua ngari cio kuwa muingi itirathi au tiraithio kamenya boyfriend okorwo ni ari ndiri ngari kwe aja nyingi muno ciuka ciumiritie ndi a crisis aja nyingi ikwiraga this is the way that lady is. Yes. Na riu waraero ri waraero ni wake abu ni mucule maitho ni mbaka safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Mam Simon nina ningetwo Katatuke Homoka ingimaritwo ni murimu wa mucoka. Yes. Niguo maigaga thi murimu wa mucoka kaundu gatabia. Yes. Kaundu ukiraga ugatigana nako gacoka gekatia ugagacokerera ni ukoraga ringi na ringi muico kau niko gakumagaria tondu riu ucio ni murimu wake wa mucoka. No uhoro wa kugia na kindu gitagwo na hinya toyo riu acubwe naguo wa gwitiria ikumbi riri. Yes. Ria mundu ukite mundu akiraga ringi agakiuga kari gani ni ake. Yes. Riu ndi mute officially niguo rume maigaga no anga green drum gwiri tukale ni nini antini wokondiga no anga green drum gwiri ndio oka kujera ego akokade mute wega ri akokade mute riu kwa korati diona tikovote okovote aza une higombo okugazirithia wendo biu ugaikara ringi agetua mwega ukawerira o ringi. Yes. Undu cia muthemba ucio tondu aigua mundu rarugamio mundu akamwira we stop there. Yes. Tondu mundu agiuka na mitazo ni ati uria arakinya nginya ndare na pattern ndi ahiuhite na mundu ahiuhite pio ahiuhite nginya aratuguga ndare na pattern uria okite. Yes. Okite gukora it happens by the way no ni wicoka gukora kaingi na kaingi ni haiko na tumerirwa haria baadaye. Yes. Na ugakora ati ringi na ringi we ni wakirira no nari koro I wish I knew hiyo wakati alikuwa ameenda biamugirire. Yes. Biamutumanire aige kwa example nyingi muno isi andu acio. Yes. Especially when it comes to matters relationship. Yes. Ni ukoraga kaingi na kaingi mundu ni acoka agacokia maitho na thutha na agakiona hihi ringi na ringi no ukira wona tariwe uta behavior kana utekire ura kwagiriire hindi yo. Riu gecire nu hindi riu guthie gwika ura kwagiriire ri gutingihingicana ringi wakuhingicanirai keure nari kuru ugateinya nyokinyirite inya riu kambia kuragia na I wish. Yes. I knew. I wish. I wish nilikuwa najua. There was this man who happened to get married and when he got married and then they were blessed with 2 kids. And guku gatagati-ini ni makoragwo na ngurutano ciari nyingi muno tondu the wife was not very faithful. Yes. She was faithful but not very faithful. Na riu gwikinya handu magigitigana na muthuri agithie na akihikania akihikia mutumia ungi ninge nakuo ku Ngai akimurathima na ciana 3 agwa kuria tigite 2 agwa ithia kirathimo na ciana 3 o gatagati-ini guku thutha kindu ta almost 7 years or 8 years and then they rekindled
kawendo karia kari ka mutumia uria wa mbere wa ciana igiri akikawa hunduka kana muthuri ucio agikira akiona gatari we utekire uria kwagire na mathina maria onera gukuri wa ithatu ri anga no hakuhi o mamwe maonagira kuria ndakugo ndangiathiite riu ona ringi ona hatiko thina ukoragwo wonete no horo tu wa kunyarara na kunoga ringi by the way tarigona tiga no kiria no kwanira tutangianira hari tari mundu ungithia hitho-ini uthie hitho-ini urio uigwe mugambo wa Ngai ugikurio ucenjerio nyina wa Ngai ugikiuga andu aingi no maige na nä kä ndå ta 99% onao kana cenjerio må thuri å cio gathuri kau gake na nä ngai å ramwarä ria we mwene gå cenjeria må thuri å cio kidogo nokono hani nä ngai itha waku nä ngai må kå mbi kå ria andå maracenjia thaa cigana ngwendaga nä getha wambe å gä kä ra kä ndå gä tagwo nä ho ngå ragio racenjia thaa cigana nä njä tä kä rä te tiarä nä njä tä kä rä te rä ngä na rä ngä mbaithe ona ndå å koragwo wä kä two ona å ngä thikä rä ria andå aingä gå kå nä å kå igua makiuga a kind of a boredom gokaga anyita rä u agä ciria acoke nakå na kå rä a kwa må tumia wa ciana igä na nä egå coka na nä egå te wa ciana ithatå na agacoka akerutanä ria må no kå rä a gwä tagwo gwä ka atä a kwä rutanä ria agä kä rutanä ria kå rä a gwä tagwo kwä rutanä ria na agä gä coka kå rä a na agä tuä ka nä taiganä ra anyita agä tuä ka nä teka atä a nä taiganä ra na agä thiä na mbere na gå gä thomithia ciana na kå kå nä agä teire na agä tigana na ciana ciake na ciana ike warä kia kä thukuru warä kia nginya mathukuru and all that and now no akamenya no gå gä kå ra areka atä a aragä kå ra and it happened that ciana igä thiä nginya abroad and then they called the mother abroad ira ciana igä rä and then the man was left alone akäambä rä ria kå rehe mtafaruku nä mwandiganä irie nä ndarera ciana nga ciathire cia ikå rå kire no ä må tumia akå ragaga na kä mwe twaga kå nina ciana irä kå ciao rä u å ngä aria å guo nä tondå nä wathire nä å rä a ndä mathomithä tie ona hingo ä rä a twahä ngä canä nä ndathomithagia ciana icio å nini wakwa reke njuge hinya wakwa wothe nä å thirä ire ciana icio ciao nä guo ndä rakå ria kä mani nä ciao njari horo wa ciana ciakwa niä ciaku we ciana ciaku ciana thomithä tie ngå rehera å mathimithie na nginya ikoya maratathi mothe nginya ibandä na rä twa rä akwa nä wega thiä wethe ciaku tondå ici ti ciaku thiä wethe ciaku tondå ici ti ciaku na må tumia gå kwä ra å guo rä ciatia na bahatisha aca nä oä kä rä a arauga arakä menya kä rä a arauga anajua and eventually the man went to court the man went to court and the DNA was ordered and unfortunately none of the above kids belonged to him and he died later after 1.5 years and he was buried at Rangata Cemetery. He belonged there. That's where he belonged. Natiria urithanĩtio guothe nĩgetha ciana ithome ciana ikũre ciana ciake amũcoka nĩguo ũrĩa mũndũ tondũ no kore gũkũ kwĩna ithatũ no ko icio nĩ ciarĩ ciake hihi ona rä o gathuri kangä na nä å koä kau nako gacokire gagä handa tarä kwenda karenda gå coka kå rä a kaumä te kwä ngaro karä nayo ngaro ä gä komba macio matano kä mwera ä hä no nginya å njä re kä rä a å renda gwä ka nakä na mbeca kä mwera nä nä sawa korora kä ndo å kä menya kä rä a ndä reka nakä na mbia kä rä a ndä ragä ka na mbia kä mwera ä hä nä ndendaga å nyongere tå bea tå nini ngå re kä ngå rori karo endaga kå gå ra rori coke kä gå ra rori nä kå gå ra rori nä kå gå rwo ä rä aingä rire moko-inä rä gathuri gakä rwo rä u nä hingo ya gå kå ra oragio kota kona må kaguo
ona ndore mutumia ungiteithia na ciana atiga mukaguoka kugurira muingirori we wi Central Bank we irori yao yandikitwo yandikitwo mathiaga gukamurirwo kuu tariu ikigua ati wi handu ucokete riramenya ni kuhihwo wathie gukamurwo wega ukiuma kuu ukora wi muoco moja wi ndurai wega ona riu ukigua ndacoka umenya hatiri undu ungi ni guthie gukamurwo na riu kwanja riu ona no umirio wega no umirio na kabenju nigetha ucomoke wi clean tondu ona ugicoka ni ukoragwo ona andu aria morio ni umeraga ndironire haria ndige nie njokaniririe maundu anjige maundu makwa straight mundu cia na mwana wakwa mundu cia na mwana wakwa handu handi mutumagire mbia gacoka ngaiguaga athie kuria akiria nyama na guku na arumi angi bypass ri ndironire atiri nie njokanirie maundu makwa njige record ciakwa straight nigetha ndimuteithagia riu ari mutumia wakwa mutumia waku hau na nigetha mwana ucio ri tondu mwana ucio njitaga babari kana ndandiri ndakareherwo andu angionia andu acia gwita Wewe wakumenya ona hatire kindu giaku kuu ri ni ukoragwo huthikangite na haria ukarehera thina wambirie kuoneka toramenya maundu ati kwambiria ku question hokerirwo utie kindu giaku guku rudi kwa bibi yako rudi kwa bibi yako ukugua werwo uguo ri uthia ta ngui igutheirwo kwene ukunjita mutingo gatagatĩ ka maguru utekwenda kurora na thutha wega ndoraga mutwe 90 degrees aruma agithondekire maundu ndenda kwiga maundu straight ndora maigire straight mbere wacokete ri yoko niracoka nĩ ũndũ wa ciana amba ũmekĩre ithimi-inĩ itirĩ na goro ũkamenya kana nĩkĩo gĩatũma ũcoke wekĩrwo ithimi igũrũ ndona ta gũkũ nginya caraciandĩkĩte gũkũ amandĩkĩire karewa maraumire ti yake arakarĩte take koguo mwangi no ũrarĩrĩmbũka na rũhuho no rũrahurutana koguo angĩkorwo nĩ ũrenda gũcoka wambe maikie ithimi-inĩ. It is not expensive. It is not. You just know. They don't have to do so much. Matigothi kwa admito. Acha. Kira ko mathibitari. Ona matithecagwo handu. Acha. Okanyambo guku magego-ini na kuria kungi. Uthie cikio ithimi-ini hau na wenda njaga ni cia South Africa. Icio ciumaga cigana kwa igana. Bora atira utira kwera u atocoka akaciathire cia ikuru ki ira atocokie rũru-inĩ ucio ke ciana rũru-inĩ rumwe no he ire itagitinda igithimu andu kwa andu nao mehanaga Wala kare ono getiro githimangi tiri ya utiro githima atire kindu rathima igakuhana pio akwara ayo no getiro gikate ugithima no andu angĩ nĩ marĩrĩire kũu muno marĩrĩire muno bari na ndo acio nĩ ta makoragwo na cimaku agũkũgucia wathi kidogo weruta mũtego-inĩ ũcio agagucokia wacoka ningĩ wakora nĩ agũcokia ningĩ mũgatindĩka mũgatindĩka ũgathũkia kũrĩa miaka ĩtatũ ningĩ ĩgĩthira rĩ ũgathũkia kũrĩa akonyonya rĩu ũkamũruta kũndũ ara complete apartment rĩu ũkamũtwara uni compound ũkagũra kĩana gĩkandĩkwo mwana acoka agakũingata akaige ndũkanonwo kũu ithuĩ tũrĩ twathiĩ kũndũ mũndũ aigĩire mũhiki wake kĩrabu kamũigĩra na ũgastoka wega piũ kũrĩa gwĩtagwo gũstoka mahĩtania hokire rori ti rori okire ũcio mũigi wa kĩrabu kĩu wĩita ciothe merirwo mũtikana mwenderie kũu mũigi wa kĩrabu mũigi wa kĩrabu ndakanaingĩre kũu kũingĩra nĩ aingĩrire tondũ twaingĩrire nake ta makandendeirio na nĩwe stoko nĩ yake kũu yothe ndendeirio ũgĩtuĩka tworie tũkĩrwo atĩ mwene araigire ndakanenderio ũcio ndakanenderio kũu na nĩ muoĩ nĩwe ũigĩte kĩrabu kĩu ona ithuĩ twakĩmenyaga mũhiki ũcio arĩ wake onake nĩ ageretie onake rĩ
Ora kageretie amejaribu sana. Ageretie pi. Wero ndukana ingire ku coka uingire. Coka uingire. Aingirite guthie kugeria ate kana enderio. Na akimwira riu muri arata. Na ithu mugithie mukakunde ku. Twathiete support muhiki wake. Tutiagithiete riu support. Support muhiki wake riu. Kumbe mahana mweri na riu andu itionanaga. Mahana ogu. Na wita othe ni meritwo. Gumtakana enderio. Na ndendeirio. Tanyurio momwe tugithi gu support ucio korogwo hau mbere. Tori ore de nyine mo eteti. Ithuĩ twetĩtie. Ithuĩ tũtiambĩte kĩrĩa kĩrathira mbere. Tonire. Yaro. Ara gostoka kira muthuri tio. Aiyũrĩtie stoko. Na go renovate. Yes. Ero nĩ thĩ. Oguo rĩ. Amucoka niguo wikaga atia? Uriaga mundu. Uriaga mundu. Aikare amenyete oguo. Kameme Classifieds. Riro gututagite mwana. Riu tuka keri. Tu mwana wa kana riu. Wa Kimani. Athiri kari gutukinyaga. Mwoko uyu kai we waku ataire. Atiriri ni ari kwaya mari mbere. Kai metikitie atiao. Atiriri wa Kimani ona etu horo. Tondu riu ni mwana wa kana. Miaka 12 riu. Ukihika wanjirite ni tugaka. No kinjira by the way ona ni urechire haria tungigura. Thaici uturaga ukanjira tuonjeterere hanini. Riu mwene broti ino na ni ithu atigagira cabi. Ratunia na tutrustire. Ageto tu agent. Ate bele ciare utukayo gaziripu. Aterere. Mwene aikarira plot ya mundu nginyage utrust. Andu mathambire no yo tigaraga. Nginya ndo yangi mari ha nyumba merago we no mabatire gwikiria message. Ona niwe wahanire ke ateka. Tondu we waikirire plot yokere hiyo 16,000 nyumba yo. Ndareke ngwire mutiari mwana. Na nduri wongererwo thogora we. Wakomborire 2 bedroom mutari mwana. Aria maroka marakombora 28 we yaku no 16. Irugamire au 16 tondu watuire mwene tari your brother. Na kiage gutua your son. I go to Isan. Yes. Na agana tari we kiatika. Ndona ne ugaga ati we ndungithama broti-ini yo. Ona agiukamba gukuhurira. Kana wiku. Tondu we no wina service ya kundu guothe meter boxing. Ona muraragio arakuhonjaga uhoro wa wifi. Ni ri kunjaga gwikira. Kundu gukutonderwa broti ni irekirwo wifi ri. Tareke ngurie tiriri. Ndarikia gwikira ni nie ndirihaga kana nene o maririha kana are marahuthira ne o maririhaga. Wona wekira wa maingiriria ri mundu niwe wirihagira muico wa mweri. Na riu ni tabia ta cigana. Uguka kuringana no gutara ni nyumba cigana. Na ni njui riu ona wamekira wifi ri ona no ucoke mongerere o mundu kanyamu kanini tondu riu ona mundu nyumba ri athamu ri uringagira ri ni aringagira na mbeca nyingaingi. Koguo wifi no biashara. Bia wifi ni biashara njega. Unginjuri no koni ni uroria ri ona no ko broti ni yakwa ri no gwikira ingikira. No kone gwakwa ni gwikira ingikira. Ndukinjethere mundu cha wifi. Niko kunyitithania muthuri wetagwo Kiriva. Wa icon. Riu Ewe. Ende tutangihota kuhiwa wife. Kimwira no mugukinya na aria mari mbere. Agakinya kuria hi. Na ndiacemanagia na aria moikaraga nao. Yes. Sisi tulihama. Tulitoka huko. Tunaishi na hapo Kamuru. Tulijenga. Tulijenga Ruai. Asemania anaongea kaiwa. Sasa mama Ian. Niko poa. Habari ya masiku. Niko poa, sijakuwa na siku mingi. Siku kujagi chacha ama. Si tunajua tulihama, sasa tuko pale dekeo. Aya, mlihama? Nani mzee alikuwa anajenga hapo wakati tulikuwa tunaishi huko. Aya, niliacha mimi kama najua ati mmenunua ploti huko, lakini siko najua mlianza kujenga. Tulijenga kitambo. Sasa tuko hapo miezi 6 sasa. Hata mimi na trust Mungu tu, mambo itakuwa sawa, tutahama tu. Trust Mungu by the way. Hata sisi tu ni kumtrust. Najua Baba Johnny naye pia anajikakamua. Lakini tuacha tuombe Mungu tu, hata sisi tutaweza kujenga. Si ndio? Ama mkuje huko kwetu. Huko saa hizi ploti zinafikisha pesa ngapi? Ziko expensive. Ni ngapi? Ni 30.
30 million. 100. Na hata kuna moja hapo by the way inauzwa na neighbor by the way ni msungu. 30 million. Nilikuwa sio pesa mingi mahali kwako. Ai mahali nisikia Baba Johnny akisema sasa anataka kununua ni hapo ardhi. Hapo Juja Farm hapo. Na uko plot ni 2 million. Uko nipata uko nipoa tu ni mahali tu mtu anaweza lala kama asubuliwi na landlord. Aya tutaongea basi. Asante, nimeshukuru kukuona. Mungu akubariki. Asante na Mungu usalimia Baba Johnny. Umsalimia sana. Na umwambie akuja atembee. Takuja tu siku moja. Tu wale mahali mliambia. Sasa wadi weke ya mtumia akuno tugutoria. Tiona kwa lito Mrata we una mali yake manake. Murume agete nyumba milioni 50. Kiaini kia milioni 30. Wewe watuikire kiateka. Na tiate ne pesa utonaga. The mentality ati uko na milioni kana cinyitanite nigetha uthio gake ukagure kiana wake no tugutoria ake wani atagutoria no tugutoria njugaga nie ndigakua mwihoko nie miaka uri tuikarite na riu ni nyonete hatiri kibweterera undu ungi tiga gweterera Kristo ino ni mutumia akura kwira no na uria kuaga ngoro nginyoka ndwenikarenjaga mundu enikarenjaga mundu wake ati ni manona inyu no muri aka riu no amenya thukitio mutu ni undu wa ri uranjiri ati anga maragerire ndikio kari guthuka mutwe akiri uri andu maundu macio maragikono andu athi riu endo etukirorete iguru ni ndagire ndigatengerania na andu athi wega nakereke no matua guthie mathame kigure kuu tikaraga Utia kuhũthĩrwo take kana rĩu nĩ akũrĩhaga hihi tinda umbuka mũrũgamanĩte hau akũragia kana mũcenjie mabati kwĩraga te we nĩ ũraruta wĩra wa gwetha plumber kũndũ cioro ithũkĩte na nĩwona ũkagĩra rũciinĩ gwĩkĩra thutima ũgathiĩ wĩra ma gwake gwaku tũgũtũra rĩu tũrereire ciana hau ta rĩu iani iya ndiwe mwende kumuciarira ni guku riu arorete kurua ntoyo ndungi ekuruira guku kanyumba gaka riu ati tondu riu ni ndukeria nake akimuhe nyumba imwe hau tondu riu mwana akirua guku kiikaria agiikaraga tondu ndona horo wa guthama nawe indo kumwikirire ro tugutoria tona kwaritu hakwa ndeko koritu Guarako ndeko korito tona kwarito hari ari boro rwa kigomo icio nicio nyimbo iria imwikiraga mahanjam na moraro ya gutura kwene na mawa wa kama una tibio tonaga tibeso tonaga aria kimaragura ndikio we na uragagana na athi wanjiri uri hite mbeca cigana kia kiu riu uri na ithiria kwiria wa ithindo ile johora na ndarehire kwiria kia ni 2 million ikinyitie 2 million tondu ni kia kinene na ru uri hite cigana thaici ni 750 de hite 750 itigarite 1.25 kai agiteithia ndugakue ndio kuria tungirora ajire murathire muragura migunda na group na gugu ndanyukira murarutira mundu milioni ithe ndicho ngiratwarire kou Tugutoria oria ari baro ciana nyimbo iria cia gucoca mwicocaga nacio miaka igana riu iani atari muciare na riu arorete 14 nyumba imwe gutiri mundu tatu estate no gutiri mundu tatu na meciragia brought ino ni yaku andu mokite magaciarwo makauma guku magathie nduriri kana toimire thadi buro ugituikurukia nginya first buro nigetha andu meciragia ni gwaku na muthuri ucio agakurekererio hande irigo na nginya wendwa uige kiumba kia nguku wina kiaga kia nguku watinde koi atumia ni makorora ina ni mamenyaga iyo ni pangaga we ha gutoria na gutoria mutire hamwe they know it yes mana ni aramenya we muico ukarigirio ro ku nyumba yo akimenya ona gukiwa mundu akira kure riu ni ngona nguragia atiri ona korwo ona kono ku juja ugithogothania kanyumba ka mabati tukiume haha ona na nie ndiregete gutikundu turegete guthamira ithui tugutura andu magoka magathie
ndu ari handu ni ndiriririe tuguku ona tuburi ona korwo handu agutindaga thoko-ini haha kana tuburi na ndikiremetwo rucini na mathuti wathie town na mundu agikuona uguo ukuite laptop na CX5 ya kupaki kwene watinde koi ngari urathire kugura ngari ya milioni 5 ngari ya milioni 5 wa Kimani na ngari katwathia nako haha otiche andu otiche ora maticha ki milioni icio 4 ithe ndungiraoire gakari ka milioni 1 iya ni aruo kamambira hemaha tone njue ndi ugakimeta tone ni ugithia kwene na guku nja riu ri parking ni ukira andu barute ngari ru ukamekira ku none njue ni ukamekira irabu tone kuo wendete ukaga murato mwe waku wina space kura muthia gwika micemanio iyo muguranagira migunda ni ndukanyona ku kana magandeni ndukanyona ku ayo akiwa ndukona kari naka mwana kohoro binino mukamuhora na kuu ndirageria ukiro tige kugura ngari ya milioni 5 uranjira ati mundurume next kirathi arataku othe marathie na ngari teyo ni arataku ari kumaingiraga uria tuingiraga ithui kiona nginya mwene broti ondoka kaingi tondu amenyire ni haria haingiraga na barabara uria ithuku mwe matangi wika mapa kuingira ngari kaingira rungu mai na mutoro aitire kwa andu anginya wathia kuhe mutumia hope ni hari miaka ya mbere teta tuguena ikoragwo ikahakaha kumuoni uria we on top of the game uko pale na unamwambia mutigetie hanini uguo atigarite hanini mumane we akinya miaka 5 ri ukahwererekera ukahana ta itagwa ta candle undu candle na kaingiti ko uwe huhago na andu manyita mathogu makamenyita uguo nyamu igakate ikahora ri ukahana nyamu yo riu gakira riu mutumia nake gaikara kona ini akwiroragire tondu riu ringi muhaha uramuhera hope ni hamwe na kana kamwe mwage kana gake riu tutathiete thukuru twana tu riu ni urona tufece turi ciana cigambiria guthie thukuru riu akambia kung'ang'ana mutumia akambia kuona mugakwira hau hau muri ni akwiraga ukireu akuria Kimani tutana komari kiuria ngwendaga tu gukuria hatima itu onaga taririku hatima uguo ni kuga atia hatima ni kuga tukarikiriria ku atiriri ni mwagite gia kuria ni mwagite gia kunywa ciana ni ire thukuru cie thukuru ni hatima iriku gikome akorire ureke thie na pace yakwa nie wathie na kuona indo cia kundu kana andu wathie micii yao wona kura maraikara ndugokanie kunde toro na ndeto ciana kuu ndugikome na githinde igokome ndukome koma kengome koma gitonga na wicirie horo wa hatima iyo uroria ndeciritie no ngaiga atiriri na ciana ciakwa tutirakwira haha tugakwire mbere ni ukanjuria riria mukaga gia kuria mwage gia kunywa maica ni kuria ni mariko mangi urenda maica no kuria Kenya no andu aria othe me Kenya no tu mathukumagira okuria andu maragura indo mageka maundu ni undu wa ciana ciao no igo no wambiriria kugweta ithindia kwira horo wa indo ni indo ni ciama icio murathie ciama iri kuna na no guthukuma urathukuma wira waku ni wa kuguraga thuti cia 30 na wikwene nginya nguo ciakwa ni ndakugia riu ari kugiika atari koraga ona iani riu arorete akuruira haha ni aruite no ngaruite ukanjuria aguikara ku niki ungika gatagati ka haha araruira na riu na kana haha ari na hari araruira ni ate undu munene ungika to ukigurire nyumba kuria ke ngome no ngari ukaruithia iani ke ngome kagome ni ndi mundu wi mibango yako na ndi mibangite wega yothe banga no horo wa indo ndukana ngwetere indo niguo niguo tukume au amenyire ukumana tondu murutite thirikari-ini ino tukume hello we mwena uriku wa Njiro we never agitated for matatu sector to stop transport. In fact, I dare say that the leaders of matatu industry
at that point in time never protested against the government. So the question you should be asking yourself, why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? You should ask yourself, why did they not stop their vehicles? And why is it that in the administration of President William Ruto, they have stopped their vehicles from coming to the streets? There must be something. There must be a certain level of profiling that applies to William Ruto that does not apply to President Uhuru Kenyatta. And it... Really? So while I was away, there are people who... Adiriri. Buru kwa meri le biro le kwa ragia ta CS. Aragia ta bubuga ka wako. Taproga. Taproga. Adiriri. Tajira adiriri. Rĩtwa rĩrĩa Uhuru Kenyatta nĩ rĩaremiro kũmaimba kanua. Ona nĩhote ũria atiriri. Nĩ rĩaremire. Tondũ maguta ti Uhuru ũrongereire rĩ. Tathikĩrĩria. No we arari ũhoro warĩ. Arari ũhoro wa mid 2022. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa kwaumire mbara ya Russia na Ukraine. No nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo. Maguta makĩhaica. Yes. No twagũrire hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga wega biũ tondũ ũhoro ũcio no ũkĩrĩ ũhoro kĩrĩ mwarie no kĩrĩ ũkũginya social media-inĩ. Petrol twamĩgũraga na 149. Diesel tukĩmĩgũra na 140. In fact, do you know what the Uhuru's government did? Yes. Yokire na kindu gietagwo subsidy. Nwanyita maguta maguo kuma ciringi 190 kindu igikira subsidies maguta magikara 159. Yes. Nwanyita riu aya riu ona utawiuria atiriri ati anga provide. Can you tell me ujere atiriri turari horo wa maguta maria mahuthikaga ngari-ini cia matatu me ciringi 242. Nditiguo dithoro e ciringi 242 ucoka wambie gutuhe ng'ano ati hingwe no ati ni profiling ate no korwo kwiritwo atiriri maguta ne makongererwo mweri uyu ungi na magakinya 242 ri gutuike ni gwathio mugogo muri no kuri ati no ramwirire ati ni makongererwo atiriri andu ni matigae gukua ari ange wana andu ni matigae gukuaga Kenya ta matari ugi. Yes, we know turaria uhoro wa maguta me ciringi 242. Nwanyita na turaria atiriri ni kwari igitirivo kiario ta giki na he undu thirikari yekire githairira mwananchi wa kawaida we maratwira atiriri ati maguta mangere ciringi 400. What the heck? Yes. Atiriri ni ati awikite duondia a Kenya uria wikite ni ati awikite aikora 80% ureheririe tijiganu ri go father weheherie ingi. Yes. Na ni urekithio mathabu ukerwa atiriri ungieheria giki na giki maguta tungimanywa na mbeca ici o ithia ona tuge ni macoke ona na 190 guti mundu ranegena no riu turugano tutu thirikari no yarutire gukaga na tuo o makira riu no igwa ni mambia kuingeria ritwa ria Uhuru gaka pulu comment karaga sugura kasore gaka kasugura ale magukinyira mukira meru agirona ti meru ona meru eta makome maruru muno atiriri no ra profile who is providing ni ndathie petro-ini ngarugama ngarora uguo kana ngoria maguta murendi atia thirikari niyo yoka yanirira maguta kuma ihinda rina nginya mweri uyu ungi mweri 14 ni ciringi 242 Uhuru ukira hau ndigagwa atiriri ndi maremirwo piu na yes ndui no korwo ni mundu ngina guko ndui Moses Kuria kiugo guo tutingetindanira tondu tukumenya ni aretha kamaire njiri athaike kiugo kia Uhuru kanua no yes urugamirire thirikari aragweta Uhuru oborori haro wambe uge ni twarie na miario eho ni rathi na mbere and will give solution in due course ni kana in due time withe akenya atiriri na hari korwo no mukiriririe kidogo maguta ona hindi o kwageire bare yo maguta matiakinyirie mbeca icio. In fact njui wega muno thirikari yaheanire subsidy ya ciringi 53. Yes, 53 thaa ici ni matuhe 53 maguta magicoka wanu naite. Yes tupewe hiyo tondu maingira kira mambire kuga ati anga mbeca icio anga cirarĩa goko makieheria subsidy yo magira maingira uguo makira makimieheria makiuga ngairarĩa gwa ngairathi ya miko ya andu ngairekaga atia riu twifutuvote tu ora kureithiaga snown. Yes, so riu horo wa every other time o mundu akira o akoma o wokira ati anga Uhuru
ati anga hinde ya Uhuru andu matatu matiagomire riu ni higo mangiagomire atia angikorwo thirikari ni ya mathairira yes mangiagomire atia ona rucio kana thaicio marauga mucemanio marauga marathie naguo na mbere ni moke mauga ma resolve ni mekira subsidy ya ciringi 50 ninge geturamu ke wanu twendi matutigithio ona ithuĩ tũrĩ ogĩ no marathio mohĩgĩte rĩu arabu gwacoka gũkagĩa na AI twĩra-inĩ ya Google twĩra-inĩ ya information ona tarĩu ũngĩũria anake aya aitũ na andũ aya aitũ ethĩ umorie meri kuma rĩu straight of Amuzi gũka nginya gũkũ nĩ megũkwĩra yakinya na thikũ cigana yes ĩragera kũkũ tũrerwo atĩ ĩrathiũrũrũkanga kũndũ kũnene mũno rĩu mũrambire mũratwĩra maguta nĩ mwathũkia marĩa mũratũrehera kĩrĩa substandard magũthũkia ngari citũ magũthũkia mĩtakaya ũcoke ume hau rĩu ningĩ nĩ 242 ũcoke ume hau uge Uhuru kau kauru hau no ũrĩa mwandĩkĩire akorwo nĩwe wĩyandĩkĩire kĩrĩa kĩu meragwo mafinye tondũ nĩ kĩandĩkĩrwo kĩandĩkagĩrwo rĩ ndiũĩ nũ mwandĩkĩire ũrĩa mwandĩkĩire kawekĩra kiugo kĩu Uhuru hau rĩ amwĩrekere Uhuru gwĩkĩre Uhuru no mũkomenire kaũndũ kau augaga mũno atĩ Ruto ndera profile there is no profiling when SHA is not working where is the profiling there when tutarĩ na macini cia dialysis mathibitarĩ where is the profiling ciana citũ capitation ndirathiĩ thukuru where is the profiling you know maũndũ mangĩ by the way nĩ maũndũ rĩu matagũkorwo Kenya siasa rĩu nĩ yaguo gũkũrakũra kidogo nĩgetha ũkamenyaga andũ aya matige kũihũrwo nĩ power thĩinĩ wa mĩtwe yao matige kuona atarĩ ciana maragĩria andũ matarĩ ũgĩ atĩ ndarũgama tondũ niĩ nĩ CS ndarũgama ũrĩa nguga rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ question ararĩria Bushmen nĩ wararĩria andũ a Stone Age ararĩria Flint Homo sapiens ya Homo erectus andũ matirĩ ũndũ moĩ matirĩ na information aiga nĩ Uhuru nĩ Uhuru atĩ nĩ ũreria andũ a matatũ magome arenda kuga Uhuru nĩwe ũrera andũ a matatũ magome no kũrĩa tu atarenda kuga aumũkanĩtie tondũ ũkiuga atĩ Ruto nĩ gũ-profile ũra-profilwo rĩ a-profilĩtwo nĩ tondũ rĩu nĩ auga hena guoko gwa ũteti atĩrĩrĩ mũrata ũrĩa wa gũkwemo athiĩ betũrũ-inĩ aragũra maguta 242 aca aragũra wanu 8 na niĩ ndĩragũra 242 ndathiĩ ngagũra 242 ngaugua maguta mena goro nĩ Uhuru ũgĩkĩrĩte thogora monire gĩcuho makira nĩkuonete harĩa mbica press briefing-inĩ na ngũgĩciragia arauga atĩ kwĩna amaminista me mũcemanio-inĩ na Mbadi ekwendaga kũrĩkia kana kau nĩko kaima na bata nĩko gekũmũrehete kau afrankĩtwo nĩ security yothe ya bũrũri ũyũ hau nake ndareka wega na mũndũ niĩ ndĩũragia tondũ ndatũire ataingĩrĩte gũkũ ndatũra ndĩmuonaga nĩwe etagĩrĩrwo the voice of reason akĩaria maũndũ ta maya gũkũ mĩtambo-inĩ ma-TV-inĩ na marendio-inĩ ũthiaga ũguo thaa ici rĩu nĩwe ũraria maũndũ macio gũtirĩ ũndũ tũkuga mwathani agocwo ithuĩ tũgũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesu tondũ mũrũkomeni akĩrĩ mũndũ mũthomu rĩ ona mũtha nĩ mũthomu mũno ake no mũthomu ti mũndũ tago mũthomu no rĩu na thĩna na siasa nĩ igaga gĩthomo thĩ nĩ ũhũre siasa no nginya ũkĩige thĩ tondũ hau nĩ akĩiga kidogo nĩ ũkaigĩte kando kidogo rĩu ndũngĩaria ũhoro wa profiling uhoro wa ngari ikinywa matatũ tarĩu ndaigua mwanake aiga atĩrĩrĩ anga kuma ngaha mararĩhaga ciringi 100 wanyita gũka taũni na magacoka na 100 wanyita as we are speaking na aiga atĩrĩrĩ wacererwo rĩ ũgakuo na 150 wanyita no rĩu auga ega atĩrĩrĩ thaa ici tũrathiĩ na magana maigana merĩ wanyita na acoke na magana maigana merĩ no ona harĩ ũrathiĩ wĩra ũcio ũmenya hatina cenjia wanyita ona kana biacara ndĩna cenjia nĩgetha rĩrĩ tuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ commensurate na transport iyo yaku atĩ nĩ ciatwarana atĩ transport iyo ngongereka naguo kĩgĩna nĩgĩeka atĩa nĩkĩongerereka hatirĩ kĩndũ kĩongererekete my friend nĩ wanyita ũraikara oro ũguo koguo rĩ reke twarie ũhoro wa maũndũ twarie ũhoro wa andũ a matatũ andũ a matatũ marauga atĩrĩrĩ
yes turathi o rutire turathiaga na riu ri undu wa mbere ni atiriri biacara citu ni irathirika na njira iriku ati mundu uria tutegemeagira gukua riu nake ndari na mahinya makuriha mbeca iria turamwitia iria igutwarana ati na ithue tondu tutithikire ati nani government organization ri ati itarathondeka faida ri mbeca ati tungimukua na tuthondeke faida riu itironeka anake anduthi ndireiguire makiuga o haha ndireigua makiuga atiriri ni haria ndirakuaga andu na ciringi 80 ndirageria kwira mundu ongerere twendi agathie maguru yes you're getting it no mundu no ne undu ucio tari undu wa ndagika eno but the repercussions no ikorwo si kurasi hinda iraihu muno ikurasi hinda iraihu muno tondu riu ambe menye atiriri gutire mundu tari na thiri mundu ucio wina ngari ena thiri mundu ucio wina nduthi ena thiri na ndi arabatara arihe ndone kindu gia kuhe ciana maundu maya ni mwandu aria me thirikari no kwerirwo atiriri na gikuyu akiuga wega atiriri ati uri uraria na giciko ndoi uri uraria na guoko ni arahia no na ithu tumaririkania atiriri wa muthweri aigire aliyewapa wao jamvi anyita ndiye katupa sisi mkeka maikare makimenya gogu tondu nurathikiriria ru ruthiomi rwina atongoria meite-ini ukaigua ruthiomi ru ti ruthiomi ruratwarana na Kenya ni kunyenya ni ruthiomi rwina tumatharau ni matunyararite andu aya tumatharau kunyenya wana tunyarara yes tunanyararwa tukiuge atia tukiuge ngai ni uhuru mugamo mothe ni uhuru asante sana na kore kwa Top Care Lands Kenya ande ukuririkania turakuririkania ati we wona Ribu nige Thomas Simon ni nani jitagwo katana toka kuhomuka exactly oh yes ndona nyina wa Raero mama Raero yako area Raero wako nyina ore nake ri wa Njari kuratuika ati ndanahota guka umuthi niguo ni tondu wa uria gukihana bara na nuona twamwirage boyfriend ni aragaga na nä kuga atä rä rä tondå andå arä a mambä akä amburu nä mekondaga gå rä u kambuni ä no ä kä ndå gä tagwo kisingizio cha kutosha gä a kå mwä ra ohe mä rigo eke atä athiä nä å ndå wa gå tä ra wä ra tondå hä ndä ä rä a kwä na mä rå rå ngano ndekaga atä ndokaga wä ra ndokaga he needs a boyfriend who drives tondå rä u rä matatå nä cio ikä angä rä matatå igomire koguo ona maitå å yå wä haha rä ndanoka na matatå nä kå rehwo å gwä raga akoragwo mbere å rä kå rehwo ndanoka na matatå aca ä rå tikä rä rathiä kuma å rå ci å tirä rä rakå ra nyina wa Njari arauga atä no nginya acenjie rä u må tå rä re aigana yukaragwo tondå kambuni nyingä nä iretha itåmi nginya imwe cia kå rå gamia andå wä cia kå rä andå tondå mawä ra nä magä thiä te na mbere marä hä te thä na na nä wamenya rä u aya nä marä kä tie kuone kambuni ä no må ndå å mwe nä må iganu no ahote tondå rä u maitå å yå mamaraeroka harä oka kuma rå cinä na agakä mamaraerokire hä ndä ya wakuni mba gå kå na akoneka atä nä okaga na agatirithia na hå na tiga å guo etereire mcima maumanie nake må gwanja å rangä batara må ndå å ngä wake nä å kuga atä å rä å rä å rarutwo no rutwo nä må ndå å mwe må ndå å cio mwe ndaruti arä we rä u hena gä tå mi kä iganu kä a må thoni gwetha boyfriend å reka atä å rå nyina waraerondire ciria å kire magå rå ndire te okire na nduthi kana igä rwo må goteni igå rå hii maisha ni kujipanga I'm telling you kujipanga my friend
Tondu riu hena kiuria kiiganu gia kuria your boyfriend akona ikurehe wira ukiri waki. Yes. A very simple question. When wanini in higo ya crisis. Yes. Fataire kuguririra u. Yes. I got tube. Yes. Riu nyina aja ndiwe riu niki areka na ni wega riu mukinyerio horo ucio nyina waraero ukinyerie nyina aja mwire atiriri Nairobi maisha ni kujipa. It is high time. It is high time. Ajipange. Mundu ni ethaa mundu wa utuku muru. Onoko ndoko we serious nake. Onoko ndu ni serious nake. Wethe mundu wa utuku muru. Umwikage umufredison. Aikaraga kiona atari kuno ni uramenya atari ku. Muigo wau umugarura geta savasi ukamuthagira ihinda tariri. Yes. Riu ni kuroneka wega nduri hiko ngitira ona kungithia ni kwibanga maundu ni mani kwibanga Nairobi ino yendaga uguo mbea hiyo. Yes. Yahitianga na ngwe karia ki karia mukwa. Yes. Tiko ikara uguo riu turaigua ati muthoni ndanoka tondu kwina mugomo wa matatu na matatu iciokaga nacio koguo na itirakuwa ngari cio kuwa muingi itirathi au tiraiti ukamenya boyfriend okorwo ni ari ndiri ngari kwe aja nyingi muno ciukaga ciumiritie ndi a crisis. Aja nyingi ikwiraga this is the way that lady is. Yes. Na riu waraero ri waraero ni wake abu ni mucule maitho ni mbaka ni ua Tio tunini ni hata kwĩveragenya. And the solution brings itself. Yes. Ndũngĩikara hau atĩ ningĩ gĩthemba kĩu. Rĩu nĩ gwagĩtinda ũru. Reke tũkiuge ũguo. Gũtinatinda wega. Tondũ ona mathaa-inĩ ma kĩroko rĩ nĩ ngũthiĩ tereke. Yes. Gũkĩrora ũrĩa gũikaire ndagerera kũrĩa prison ndaikũrũka kũrĩa kĩhunguro ndona gũtirathiĩka tondũ andũ nĩmekwambĩtie kũhũra nginya ngari na mahiga rũirũ harĩa affordable hau thikũ ici haretwo affordable akora anake erĩ magĩakia mwaki hau anake igana erĩ ndamenya ndogo nĩyo ĩtaga arĩa angĩ koguo nĩmegũka kũrĩa Kimbo rĩ reke tuge that was a no-go zone. Yes. Yeah. Ona ndatuĩkanĩria by the way ona ngĩcoka rĩ ngereire hakunja nacoka ndakira ndaiga mũndũ no akorwo nĩ atigĩtie keki no ingĩria rĩngĩ kũringithirie kĩnuthu kiuma mũndũ no akorwo atigĩtie keki ngĩrire rĩngĩ kũringithirie kĩnuthu kiuma araiga atĩrĩrĩ gĩa keki thaa icio tũtie thaa icio rĩu korwo ndacoka ndakira ndaiga atĩrĩrĩ mundu uru mbiaka yake ri ti ya kuria keki no na nikagiro ni ndagitari ukero ndutia na sukari muingi ti mwega tiari ni muhingire sukari muingi ti mwega sukari muingi ndakiwa reke ndia gutindanira ndagituikania uguo ndoka ngirora uria kuhana but it has been a bad day. Yes, a bad day, especially area ya Kimbo. Yes. Ndinatinda uri muthenya mwega ona Kiambu kuo kwenyewe ri it has not been a great day. Wakorwo gwi kuru muno na miguthurano eyo tengerania riu kou Nyeri na kuo nginya ni kubunjitwo nginya supermarket even as you are speaking. Na dio we tondu first and foremost ndiramenya uria kurathire mahinda-inĩ maya ati mirurungano yothe riu itwikite mirurungano ya akora na ti mirurungano tondu andu akiria ri andu amatatu nio maraugite o ngari cia itikumira bara matirari no horo ati ni tukarurungana ta riu na Ikuru ri matinda magithaka muvira koguo matina rurungana o ni ngari cia marugamirie tondu marenda mathikiririo ni thirikari we getting it no riu ri uhoro wa kuga ati miaki ni yakio kana kiria kingi gethie na mbere ri it was not part of maundu maria marabangitwo ni andu amatatu andu matatu na transporters maravangite tu oko withdraw ngari ciao kuma bara. It was simple as that. No bururi uyu ni uthiete riu gikiro kingi na utangituika contained
uri ne bururi ugihana Haiti yes kuria wiguaga ati gwathanagwo ni guns kwaria thirikari ni kwaria na ni kuga no kainge na kainge ni ukorora wone atiriri tari tukiari horo wa micemanio teno ya giciaca ri tukoretwo tukiari horo wa guns ire ikoretwo ikihuthirwo ni ateti aitu na atongoria aitu nio maracihuthira koguo na kanya gaka riria koneka ri the same people aria mahuthagirwo ni ateti no wacio maraimira guthi guthukangia indo cia ito ni mebangite oni ni andu a violence makiyoi si na ni moyo uria makommunicataga ni meyoi ni andu a violence wanajijua andu acio ri wona makiruta mitugu eyo no aria mahuthagirwo ni ateti aitu tondu umenye uyu tigo mururungano wa mbere wa public transport sector gukorwo ugitio na undu uria umahokana ria twanona mirurungano eyo ona hingwira twetaga horo wa michuki rules ni ukuririkana ati wakoraga andu oni marathie mawira mao no marathie mawira mao maguru magathie maguru na magacoka maguru very peaceful utari mundu ngemuria ndungithie maguru tondu wathie maguru kwina guns icio iria ihayagwo ni politicians cie barabara cietereire igutunya handbag kana ona igutunya thimu kana kiria kingi wina kio koguo the situation is pathetic wacoka hagakorwo atiriri wona ndungihota kumagara na ndungihota guthie ndungihota kumagara ndungihota guthie riu ni tondu ni uwe kwe mundu mwikinae ugwetereire bara so ne hagirire kurorwo muno makiria tondu bururi uyu duete mwerekera mwega ona hanini asa duete mwerekera mwega ona hanini kwe ngari icinirwo na guku ndiraigua taruko kuria kwa Nyunyiri nginya supermarket na ndui ni buje you wonder what is the connection na mururungano wa matatu na kuvuja kwa supermarket andu aya can I tell you something na ni undu wiho na ni undu waragio na guku rungu na mihehu no nginya county governments nwanyita even the county governments ici wonaga nire mobilizers acio nwanyita namwe makoragwo me thini wa payroll they are there these are the people nwanyita mahinda-ini maria gwatuika ati kwina mirurungano andu aya ndio macokaga kumira guteka advantage of that situation magatuika aici na magatuika ekinai that's exactly what happens tondu andu a matatu matiuma no ndungi o marugite ngari ciao ni gukoma umuthi itigukua andu koguo ti andu mareritwo ati o matingithie mawira-ini mao we wahota guthie wira-ini waku thie no kiria ithue turi andu a ukui ngari citu ni igakoma riu ndungimenya what is really happening with this country tondu bururi uyu mwerekero uria kwaria ni twaragia muno riu ngithikiriria minister wa interior kwaria ni kwaria proper muno but when it comes now to ku effect maundu na kumeka agakorwo na sluggishness keho slowness yeho itwikaga taru onongirora twari horo wa ma onongirora taru guns iria ciana hura nginya andu makanitha-ini na kuria kungi gutire mundu onomwe no one na manoka magekirwo maritwo mao magekirwo mbica ciao makoneka wekire arugama kuga ati no stone will be left unturned ure gutire ati mundu utakunyitwo uti mundu culprit agagwika atia ngiyo no wamenyire ciugo iria kuhuthira na tari ure let me tell you tari also tari ndaigwa ngongo no we ngongo no moi ngongo no bandi ikoragwo turecari bandi arauga atiriri ati tumutwarire uira ati maguta Tanzania no Uganda mena raithi tumutwarire uira no mundu ucio by the way ni mundu urenda gukua Kenyans wana muno na ni mundu wina githuri akariganirwo atiriri hau represent more than 50 million Kenyans na ni warahurira githuri akimeraga maguta na matiragwa ginya review eri ika review ndo ruthiami ruru muno ruthiami ruru pio hingore a Kenya mari barabara-ini kana andu marugamitie mawira mao ni undu wa maguta gukorwo thogora maguta gukorwo wi iguru ati we nawe uramera atiriri ona ko ntakumera ona mwiki atia twetere mweri 14 twetere mweri 14 you know runi ruthiomi rwa kwihura githuri na it shows that the power thini ri wa mutwe wake proper
hau niho riu paweri areo ne untouchable ena kou iguru muno kundu riu nena nginya mathagu no ngimukinyira riu ni ngai ucio na nikiaraiga atiri no nginya guthii uguo no anyita tigai wana we itho uri kuigwa ne gucoka wira acoka wira ro kuigwa ndegwika atia ndekugucoka aikare riu ni ruthiomi ruru muno na ruti ruthiomi rwa mundu twitaga the servant of the public no asa ndungiuka wihurire andu githuri riria uraigua ati maundu maria na muthenya wa umuthi economy ria Kenya ria teki na ritete ki akoretwo na iundu akoretwo na iundu akoretwo akiuga o akira atumura kanua ri augite atiri muthenya ungi ODM ino riu haha tukinyite ri mundu ni akiya menyona Raila angiukira ri ndari higwa ngitucokia kuu twari in fact ni thio twamukinyitie hau yes tendio makinyitie Raila hau yes you know na ndu yendu cimara turamenyitiriire igoti ria muthuri ucio now that is dead nikio ona nuonaga nginya mahanire mata mahurunjukanire riu nikio raigua nayo baria Raila nayo yukirite yothe mutumia wake no aramukuma mwari no aramukuma kimwana giake no kiramukuma tondu riu ndeingiritwo ni kindu gitagwo power thiini wa mutwe wake no akariganirwo ati agwo gukorwo ndungata ya muingi wa bururi wa Kenya na ona kabangikira handu ha maundu macio mamwe araria Opio ni athigirie ndaigua ruthiomi rwake ni rwa hutha aga ni turageria gwika maundu oria kwagirire uyu ungi nake tuturagia na bandage itari ndawa ri witagwo namba 2 ri onake ni aria ni ucio tuturagia na bandage itari ndawa namba 2 yo na terago amba kuria kana no gathie njugiona gakwira wi hau nginya githoma na maundu maria mangi mothe ni mahana ta marigane ugatuika we riu ti mundu ria tuwoi na githomo kiria nakio muthuri ucio thirikari rika maundu muhuthu irerwo atiriri tondu thiini wa maguta ni iraria ciringi 100 ngaria kiri yambe hinge kanua kau anyita icokie maguta no ko iramacokia haria marari wanu na itianga kina 195 na no irariaga ri yambe rugamirie hau icokie hau ona ithite tutiramenya horo wa Strait of Hormuz ni turamenya no riu maguta mbe ciringi 240 ganaki it's not a joke no Strait of Hormuz tiwera irera thirikari iria igana rimwe ndweherie igana riu rimwe murari ri ndwambe weherie for the time being inde ya COVID ndakwirire na ndirakwirite haha atiriri thirikari ire yari ho tondu yari thirikari responsive hari mwananchi wa kawaida ri yekirire measures cia bata muno nigetha mwananchi ahote gwika atia ahote gukira na aruge murimo uria oneno guo turamiuria metikire kweheria magoti maya ni mambe mehere kari meria igana no riu ngijokaga ngaigua mbeca icio ikoragwo coithanitio na njohoro tuoire icio cia kiria cia maguta ne jua IMF ati ni nyithanitio nginya ona he mundu aiguite akiuga ati inyithanitio nginya na njohoro eno iraheagwo andu kiria iretagwo atia ino iraheagwo andu agukumacinani andu ethi 22 yuga ati aka he mundu aigaga ati nyithanitio ku maguta-ini macio na condition imwe koragwo irio ati ni mugwikira igoti riu thiini wa maguta andu acio 22 muoko iguru athirukia matura iretagwo ndu tumaturarire na muigai wa Njoroge iretagwo ki nyota ni nyota eturanirwo na muigai wa Njoroge asante sana ni mitambo-ini ya kameme kayo ka mwingine getwo Man Simon nina ninjitagwo Katatu Kihomoka.